coke hena andu maigana ona ngoretwo ngitia moke ndenda riu we na wikare na karamu na karatathi no coke ukorwo na kabiro uthime uhoro uyu we ni ukunjira mawoni maku we utue cira unjire we urona atia na ni hari na family inge kuria mwena wa Njoro nao maroiga ati mundu gwitwo Mucoki agekwo mekwo DNA ndenda tumenye ni atia kurathi na mbere. All right, na mbere yo nyambe nguririkanie ati riu ithui twi hakuhi kuneana mang'otore na ing'otore ni tukwambiria kuheana tariu he andu kiamukirite ciringi 10,000 icio ciao ni cia thiguku na ndona mundu gwitwo Gertrude mundu ogwitwo Anthony acio ni mamukirite 10,000. All right, asante sana. Mundu gwitwo Nyari wakwa mai kuya itagwo atia ni Rujwasko na mundu gwitwo MD onake akigeithike wa kuria kundu gwitwo kwa mai Ruiru ni muthuri mwega. Aya riu ndrenda mwanake ucio agiuke niguo tumenye ni atia na mwanake uyu ni akoretwo ena eyumitie reda na ni gwenda ndika ni cigukorwo tukwoeno kana ya kura iguru eno ya iguru no iturehere ini no ndigo eno ya thigu ndinamenya wega mundu gwitwo mundu anyarikira message itura ritagwo riri Kairuthi andu othaya ni mo itura ritagwo Kairuthi mwana igua maritwa maya Githaiga na Kanyi andu acio ni turametha mundu gwitwo Githaiga bari ya Githaiga ni kwa na mwanake witagwo Kanyi William Kanyi na ni njui ni muranjigua andu othaya ni kuri mwanake ta ucio wahikitie muiritu ugwitwo Jane Rose na Jane Rose ni acokire agiciara kana getagwo Githaiga na ni agitigirwo nako no ri mundu gwitwo Kanyi ni agithire na Paul Peter Musyoka thiini wa uthaya agiko ni he kundu family muwe ina maritwa maya Kairuthi kana kundu kuria kungi please no nyende twaranirie aya tondu mwanake uyu ni muthuri oimite kuu kundu uthaya William Kanyi Githaiga nyathire na muiritu gwetwo Peter Musyoka. Peter Musyoka ciaritwo ni Jane Rose Nyambura Kifadi na riu ni ndiraigua kieha agikorwo mutumia uyu Jane Rose Nyambura wa Kifadi oete maguru agathie itura ria uthaya aikare acaria handu angeikara hakuhi na kuria aigua muthuri wake oimite nyundu wa mwana riruo ni njui ni mukunjariria andu a kuria uthaya na andu a uthaya ni njui thaici me njanjo-ini mwanake ucio etagwo wa kuu kwanyu etagwo William Kanyi wa Githaiga ndona message yaku we irigitie na 988 ndona message yaku koguo ni kinyite horero uguo namba yaku ndireonania wega ni irarengeka thiini koguo no nyende thiini wa message yaku nyandikire message ucoke o include message ni yaku ri wandike namba yaku niguhota kumenyita oro riu we namba yaku irigitie na 988 please. Wow. Riu tuthiete oro wega na kuria gwa gukuririkanagia andu a ing'otore ni monete ing'otore ciao na ndira tugukuririkania ati muthe ni thiguku
na we no nginya uri nyita igithe ukorwo ni 10,000 kana ciringi 300 kana 500 he umwe muria wathire na 500 ni umwe tu etagwo Kamau waiguite wega biu na we rendo na waigue wega kwitukira M-Pesa paybill number 440322 account name andikaritwa Kameme wandikaritwa Thiguku ucokere utume igana riaku 440322 account name andikaritwa Thiguku bas wikira igana riaku no uwi kana we ni Ngai ayenda kugarurira muturire. All right, riu kuria Farmhold Ventures mundu gwitwo Gitowero Broti iroima 250 handu ha 300 haria haretwo Thamani Gardens Matu ni haria hetagwo Kivindani Masinga bypass. Icio renderio ni Farmhold Ventures. Hura na beno 0704 00033 0704 00033. Aya. Ni dona handu othaya ni njui ni mukunyandikira message. Haya, ndenda tu ogukuririkania ati kwa tatu watatu maundu megukorwo me chonjo aiko ni kwa namba cia kwithatu cia munyaka cihana na cia tatu watatu uciikire thiini wa paybill number 150 account name wandikaritwo Kameme hari ha amount wikire no wikire gatagati ga 10 nginya 1,000 ni irio we ukwenda maundu maku maikare me chonjo. Andu akuria kwiretwo gia ki Kiaruthi. Okay. Thank you. No anyandikira message na ndamenyita. Riu ri andu othaya ngwenda twanirie na inyue especially andu akuria Kiaruthi mujire kana ni muwe bari ya Githaiga kwani na mwanake wetagwo William Kanyi na hii kuri ni mwanake wetagwo Peter Musyoka. All right, ni ndeto no gutigirira ni twamirikia mundu ugwitwo Gitowero tamakangake na oko he undu kangenia ni gutuma mutumia uyu meciria make macokera-ini riu ri na ndimucokerie ngatho tondu nditurutite wira na inyue wira mwega na ni hari family nyingi iteithikite charo reke ngwire no guo rugamite hau uguo onoko ni urihagwo mucara kwa Media Max hari ona kirathimo kingi to turutaga ta team ria mwana uyu akonekana Ngai no agaturirikana twaigua muthoni mucoki Mwanyari kwe hana atia ko no we chonjo ndi chonjo we chonjo na we smart muno legia riu ri ni uhoro waku ni tondu niwe wandeheire na niwe undindikaga ri ni ndenda tutindikane naguo nginya tukinya muico wa uhoro we wendaga ukarigirira atia nyenda ukarigirira na thayo ngitikie uguo ndakionire niguo gwakihanikire no wanjirie wendaga ati kumenya andu anyu ni ariku niguo riu nguria kiuria ya andu aya ugaga ati anyu mage kungituika ni wanyu ni ndionaga uria mangituika ati aitu koguo ndikaga mathabu we ndwikaga mathabu macio na ngwenda warie we mundu fluent utagwitigira tondu twatwikiria aratagire tiguo riu ri na undu uria wenda kwaria ukawaria utegwitigira koguo we mathabu macio ndwikaga haya ucio ni murugamo wa mundu ugwitwo Mucoki na ti murugamo wa Nyari kana murugamo wa Media Max. Riu we no gwarakiuga acio tiwo andu ao na Mucoki akiri guku na no akoretwo akigerera maundu maiganona he kaundu kamwe wanjirie tondu ni ndenda to he maundu
ngwenda facts cigana ona bairo yakwa nĩ mũthire nayo no wanjĩrire ũhoro wĩgiĩ na mũthikĩrĩria nawe mwĩroreri wa kameme kayo ka mũingĩ ndũkehere tondũ harĩ ona ageni angĩ ngwenda twaranĩrie nao ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũchoki na harĩ o thimũ ngũhũra na to thimũ harĩ ona andũ me gũkũ physically ndĩrenda ũmenye no wĩ gũkũ physically nĩguo nake tũigue na tũigue ũrĩa mao megũkiuga rĩu rĩ we ũratũthikĩrĩria ngwenda ũthikĩrĩrie ũhoro wa Mũchoki coke tũkũmenya nĩ atĩa rĩu we Mũchoki rĩ ũnjĩraga atĩrĩrĩ we kwĩmenya rĩ wekorire kũ nĩ kwĩmenya ndekorire njohetwo na cuka nguĩtwo nĩ mũndũ itamenyaga mũndũ mũthemba ũrĩkũ mũthuri kana mũtumia mũndũrũme no kando yake nĩ harĩ na mũirĩtu ũrĩa matwaranĩte njĩra ĩmwe rĩu kũu nĩ kũ ndiamenyire wega tondũ ndionire ona ndageriri kũrora mwena ngĩona ndirona kĩndũ ndonaga o matu ũkuĩtwo nguĩtwo haya nĩ wagĩkuo wacokire ũgĩkora kũ rĩu kana rĩu ũkĩambĩria gũkũra rĩ he handũ wanjĩrire atĩ mwaka wa Gatũndũ Gatũndũ nĩkuo rĩu ndambire ndenda rĩu ũtarĩrie wega ũguo ndambire gũkinya na rĩu kũndũ kũrĩa ndambirie kũmenya andũ na ngĩambia kũmenya maũndũ nĩ Delmonte no tũgĩthiĩ Delmonte tũtiakoretwo tũikara mũno kuma ndakuo Gatũndũ nĩ mwaikarire mũno aca kwarĩ kwao wacokire kũmenya nĩ kwao ndacokire kũmenya nĩ gwa sister ya mũthuri ũcio nderirwo nĩwe baba witũ na nĩ mũrĩ muonana rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire gũthiĩ kuo nginya ndĩ mũnene rĩu hau nĩho ndamenyeire gwĩtagwo Gatũndũ na nĩ tũkĩona na ngaga nake rĩmwe na rĩmwe okay rĩu rĩ thutha waku nĩ harĩ mwana nĩ harĩ mũndũ ũngĩ Mũchoki arĩa ndambĩrĩirie kũmenya rĩu arĩa ndambĩrĩirie kũmenya nĩ arĩa maciarirwo nĩguo ndĩroria ndĩ thukuru nĩguo ndĩroria nĩ harĩ maigana aigana arĩa rĩu ndamenyire wega nĩ erĩ arĩa rĩu maciarirwo we woka thukuru alright haya na arĩa wakorire anene gũgũkĩra nao acio nene nĩ erĩ heu nao he Beno na Soro aya angĩ me thutha nĩ erĩ me thutha waku no twathamĩra Kĩhiũ Mwĩrĩ hau ndimenyaga kana ũcio rĩu ũcio ndimenyaga tondũ ndamũkori ndingĩhota kũheana rũgano rwake mũno nĩ harĩ no ũngĩ twakuhanĩrĩirie kũiganana okay rĩu rĩ aha nĩ harĩ mũtumia ũrĩa wagĩkũrerire akũrerire nginya rĩ no matũra-inĩ na baba wanyu aca aca matitũranĩtie mahĩtanirie rĩ kana moimanirwo rĩ nyonaga niĩ ndarĩ gũkũ Nairobi no nyonaga tarĩ mwaka ũcio wa kĩndũ 2014 ate 2014 kĩndũ hau kuma 2014 2015 na rĩu we nĩguo mahĩtani agĩthiĩ kũ wambire gũikaranga kũu akĩamba kũruta wĩra wa mũkawa rĩu naniĩ ndauma gũkũ 2016 ndathiĩ na kũu nake rĩu nĩguo okire Nairobi okay nĩ akuire ciana ici ingĩ akuire iria nini biũ tondũ nĩ harĩ ingĩ nini igĩrĩ haya we rĩu no watigirwo arĩa matigirwo compound rĩu nĩ Ndung'u na Kariuki Ndung'u na Ben nĩ ũrĩkũ
Ucio nĩo maikaraga gũkũ Nairobi. Alright. Aya. Rĩu we ũkĩrora ũguo na maitho maku rĩ. Koguo mũtumia ndagũkuire. Ũyũ ndathire nawe. Kũrĩa athire Nairobi. Nĩ mwathire na mũtiathire? Tutiathire nake. Mũtiathire nake. Okay. Haya, we nĩkĩ gĩtũmaga we uge ũcio ti mamu wanyu? Nĩ ũrĩa ingĩtarĩria kuma hau rĩu ndeigua ngĩkora njohetwo nĩ ndambĩrĩirie kũgĩa na nganja. Na twathiĩ nginya kũrĩa ndambĩrĩirie kũrerwo nĩ ndacenjeirio mũrerere. Na nginya ndĩna irema cia maũndũ mau mothe ndagereire kuma hĩndĩ ĩyo. Wathiire atĩa? Ndĩrenda ũmũthĩ warie. Rĩu kuma rĩu nyũmba ĩrĩa twambirie kũmenyanĩra nao rĩ, rĩu hau nĩ ndĩ kĩrema kĩmwe gĩkĩ gĩa gũkanywo nĩ mũrango. Nao harĩa twathamĩire Kĩhiũ Mwĩrĩ, nyũmba ya mbere ĩrĩa twathamĩire, kũu nĩkuo augaga ndahĩagĩra marema maya. Na rĩu kũu kũngĩ we nĩ wemenyire ũkĩhĩa? No ndioĩ, nĩ mwaki ndahoragia na moko ũgĩkĩhĩa. Rĩu rĩ, kĩũria gĩakwa ndũrĩ ũranjokeria wega. We woka rĩ, mũtumia ũyũ ugaga ti mamu wanyu rĩ, muonanire nake wĩ Gatũndũ kana wĩ Kĩhiũ Mwĩrĩ? Angĩendire Gatũndũ. Na no wamwĩrire ũmwĩtage mami? Ũcio gũtirĩ mũndũ wanjĩrire ndĩmwĩtage mami, no rĩu ndonio ũrĩa ndĩrĩtaga baba ngĩona arĩa maramwĩta baba mareta ũyũ ũngĩ mami. Nayo ũkĩjoini? Ngĩambia gwĩta ũcio mami. Na rĩu rĩ, nĩ mũrĩ mwaikara thĩ mũkaranĩria ũkamoria ũhoro wĩgiĩ we ũkamera ũguo ũnjĩra ũkamera mũgĩikara thĩ ũkĩmerana, tondũ niĩ nyona ndirĩ wanyu rĩ mwandutĩte. Nĩ ũrĩ wamoria kĩũndũ ta kĩu? Nĩ ndĩ ndamoria. Orĩtie ũ? Ũcio rĩu augaga nĩ mami nĩ ndamũrĩtie. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, tondũ tũtigĩ ndũngĩkiuga wagweta ũguo ndĩgũtuĩka nĩguo. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩte uge atĩ mami, mwĩte oro ũguo no tũti. Nĩguo. Rĩu nĩ ũrĩ wamũikaria thĩ ũkamwĩra? No kũmũria tu ndamũrĩtie rĩmwe hau na Mwana. Ngĩmũria ndaumĩte kũu, kũrĩa rĩu ngĩageria kũmũtarĩria, akĩnjĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ambĩte kũnjĩra nĩ Mavoroni. Mavoroni? Rĩu ndaneneha ngĩmenya rĩu acio kwĩ cousin ciake cikaraga kũu Mavoroni. Rĩa kerĩ ndamũria rĩu toguo akĩnjĩrire ndarĩ gwa cousin ciake. Rĩa gatatũ rĩu kũmũria anjĩrire matiaranagĩria na cousin icio ciake. Okay. Aya, baba wanyu nake rĩ, nĩ ũrĩ wamũria? Nĩ ndĩ ndamoria marĩ othe. No rĩu nake ona ndaneaga anja no kũnigombanisha handũ wa kũhe anja. Wamũria ndagũcokagĩria? Ndajokagĩria. Alright. Wamũria, okay. Rĩu wĩ mũnene ũguo nĩ ũrĩ wamũria? No kaingĩ anjĩraga thiĩ ngethe kũu ndĩrauga nĩkuo gwitũ. Ĩyo nĩyo anja ĩrĩa heaga. Na ũhusiano waku na ciana ici ingĩ rĩ, ũkoragwo hana atĩa? Ndũkoragwo wĩ mwega. Tondũ nĩ nyonaga nĩ marenda mũno rĩrĩa ndĩrahinyĩrĩrĩka, kana rĩngĩ o enyewe.
twina mundu ugwitwo Mucoki na ndĩrenda kwaya final report yake na nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ mavoloni na nĩ twĩrĩga gũkorwo twĩna psychiatrist kana mũndũ ya maroraga andũ meciria na makĩrora Mucoki na Mucoki agĩkwo assessment na Mucoki kũringana agĩthimwo ũrĩa wĩra gũthimwo ngoma nĩguo mũndũ akwĩra atĩrĩ tia gũthima ngoma gũthimwo ngoma ndacokire kũmenya ũguo andũ moigaga no ũndũ ũmwe nĩ kũũrio ciũria na ũgacoka ũkorio ningĩ kĩũrio kĩrĩa ningĩ ũkũrĩtio ningĩ ũgatwist ũrorwo kana nĩ ũkũheana nĩndaneyonera maũndũ maingĩ twĩna nũngari ũkarorwo kana nĩ ũgũtwist kana nĩ ũgũcokerera no ndagĩtarĩ akiuga mũndũ ũyũ kĩndũ kĩrĩa areka rĩ chonjo nĩ arahota gũcokia maũndũ na no kĩndũ kĩrĩa egwĩka na hĩndĩ ĩmwe nĩtwamũrĩtie kana he kĩndũ ahũthagĩra na andũ aingĩ mũrona gũkũ nĩ mahũthagĩra indo ciao nĩ mahũthagĩra nĩ marĩaga indo na koguo that doesn't mean ati na nginya atongoria meho makoragwo no mahũthagĩra indo icio na andũ aingĩ we marutagwo mawĩra mahekete gĩtĩo nĩ marĩaga rũkũ na koguo ũcio ti ũndũ wa kuga wa gũtũma mũndũ age gũthikĩrĩrio so niĩ ngakiuga nĩ ngũmũthikĩrĩria ndũgamĩte gatagatĩ itakwenderera mwena na mwena ũyũ ũngĩ na tũgĩcoka tũgĩethe kĩhoto nĩ akiuga ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũgwĩtwo mavoloni tũgũkĩaria na andũ maigana ona magĩtũcokeria kĩũria matwĩre kana nĩ moĩ mavoloni na niĩ ndĩ haha niĩ hatirĩ interest ndĩ nayo na in fact andũ atwethagĩra andũ ao nũngari nĩ ũraigua mũndũ twoete atĩ tuthiaga atũtahĩre maĩ kana atĩ tondũ mwana nĩ aronekire ithuĩ tũmateithagia rĩu atokona mũndũ atũreheire thĩna rĩu Ngai nĩ andeithirie mũno tondũ niĩ ndingĩaria ũru Ngai nĩ andeithirie nĩ anjenjirie no rĩu rĩ rĩmwe nĩ tũrehagĩrwo macira maritũ rĩu rĩ ndenda tu ngũririkanie maũndũ merĩ matatũ ngĩcoka gũthiĩ ũmenye ũmũthĩ kwĩna nduthi mũthemba wa TVS na ĩno nĩ worth 130,000 Kenya shillings ta makanduthi ĩno rĩ nĩ nduthi ĩngĩkũrutĩra wĩra wa transport nduthi ũngĩneana wendie nduthi ĩngĩkũrutĩra ũngĩneana harĩa ĩkũrehagĩre kanyamu nduthi ĩno ndĩroka oro ũguo ĩroka ĩna shopping voucher ya 10,000 na ũramĩona kwa haũlũ na njĩra hũthũ mũno we ũroiga mbeca iria ũkũmĩgũra ingĩra thĩinĩ wa haũlũ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa bike 77892 account name wandĩke rĩtwa bike wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 20 warora ũguo hau mũhece wekĩra kana nĩ ũgũkorwo ũkĩigua ũrĩa ndĩroiga we mwena ũcio ũngĩ nĩ tũgũtũma mwarĩ wa ithe witũ haya wekĩra ciringi 20 rĩ we weterere ũngĩgũra bid igĩrĩ ũkaheo bid ĩmwe free na nduthi ĩno nĩ kũrĩkia tũrarĩkia koguo wĩikare wĩharĩirie na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mucoki twĩnake haha na no tũgũkĩrĩkia ũhoro wake na hena andũ mamũkoniĩ ndĩrenda tũke twanĩrie nao na Ngai nĩ wa gũtũteithia rĩu rĩ nĩ twarĩtie ngiuga mamu wao agĩũke ũcio akiuga na mamu wao agĩtuĩka nĩ akĩremereirwo biũ rĩu ndagĩũkaga ndikiũĩ na gĩkĩmũria kana Mucoki nĩ wake akiuga nĩ na ngĩmũria birth certificate rĩ ĩkũ akiuga we ndagĩire no amũgĩrĩire mũciĩ no ũyũ ndarĩ birth certificate niĩ ngĩũria ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũngĩ mwana ũcio ũngĩ wĩtagwo Ben ũguo nĩ sawa namba ĩyo nengerwo ngĩkĩũria mũndũ ũgwĩtwo Ben brother yake kana weri nake akiuga atĩ aciarirwo nake mũciĩ no nĩ arĩ birth certificate rĩu niĩ ngĩkĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ũyũ yathire ningĩ tũikarangĩte rĩ tatigane ũkũigua aya ngĩcoka nĩguo Mucoki ambe anyue ndĩrenda wambe ũthiĩ ũhũre gĩkombe kĩa maĩ nĩ tiguo wambe ũhũre ngirathi ya maĩ rĩu tondũ nĩ ngũka ningĩ tũthiĩ na mbere
kamũira ringĩte ngirathi ya maĩ no ndwambĩte gũthiũrũrũka ndĩrenda gũkũririkania kĩondo kĩa mbia kĩnacio ciringi ngiri ĩngĩ nenge 300,000 Kenya shillings ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 440,322 account name wandĩke rĩtwa thigũkũ ũcoke wĩkĩre mbeca ciaku ciringi 100 we weterere ũguo rĩu handĩkĩtwo harĩa just imagine kwandĩka kiugo thigũkũ rĩu wĩkĩre 100 rĩaku rĩu he where you can have 300,000 Kenya shillings no he ũmwe wa mũico ũrĩthiĩ na ngiri 500 ũmwe wiki chalo ndenda tũcoke mwena ũrĩa mũcoki ndoria mamu wanyu rĩ ũnjĩtĩkĩrie hũthĩre marĩtwa macio na tũkũhũthĩra marĩtwa macio anjĩrire ndarĩ birth certificate ithe tu anjĩrire tu haha tũkĩrĩ na thimũ nĩguo kweli baba wanyu aigire atĩ ena birth certificate augĩte nayo araugire we wa mũria akoiga enayo augĩte nayo sawa ũguo nĩguo ngwenda rĩu oigire enayo githĩ tiguo ngakĩriguo no kũyũria ndĩreyũria haha nyina wa mwana ndarĩ na birth certificate auga ndarĩ ithe wa mwana oiga enayo kaha gũthiaga atĩa mwana nĩ wao anyway ti mũrũgamo wa kameme ti mũrũgamo wa Nyari nĩ ndeto ndeheirwo mũcoki nĩguo ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkĩ ũguo ũrũmĩrĩre mwarĩ wa ithe witũ nĩ wĩra wa ũhoro waku tũraũrĩkia twahota kũũrĩkia ũmũthĩ tũtigio rohani no igire no wende gwĩkwo DNA aya ndenda ũrũmĩrĩre mwarĩ wa ithe witũ ũthiĩ ũrĩe mũri na hau wambe ũnyue kĩrathi kĩa maĩ ũcokere gũke na wĩ smart mũno by the way nĩ wagĩire mũndũ bado nĩ ũrĩ wageria ndĩndageria ũgĩthiĩ atĩa nĩ mwarĩ waciarirĩkana ndiamenyire wega ndĩtwamenyire wega atĩa okay nĩ warĩ na mũndũ nĩ agĩire iu tũikarangire mwaka ũmwe tũgĩtigana rĩu ona tũtionanaga mũno koguo ndwatigire wahanda mbeũ aya thiĩ mwena ũcio ũngĩ ndwamenyire wega amũconikiri nĩ ũkwenda wambe ũgĩe mũndũ rĩu ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na njetereire mũndũ he mũndũ njetereire oke na ndenda kwanĩria na mũndũ gwĩtwo ithe wa mũcoki no rĩu mbere kanja ngoramaka tirĩ mbara ĩkuma na ndĩrenda kwambĩria kũheana mbeca sawa rĩa mũri o ũguo nĩ ndĩranyita rĩu ndĩrenda weterere ithe wa mũcoki we kara hau ndĩrenda twaranie na ithe wa mũcoki twamba tũmenye atĩrĩ birth certificate ĩno rĩ ĩkuo kana gũtirĩ kana rĩrĩ he mũndũ ũranjĩrire atĩ o rĩciria rĩake anjĩra atĩ kana rĩngĩ ithe wa mũcoki nĩwe ithe wa mwana ũyũ no nyina tibi ũyũ niĩ okay tarekeni neane mbeca mũndũ gwĩtwo Andrew Kahora Kanyari aya ni ndiarĩtie Andrew Kahora Kanyari na no nyende kũigua woni waku kũhĩtũkĩra 20014 Andrew Kahora Kanyari rĩu rwa kũigua wega na ithuĩ gũkũ no stress hello Andrew Kahora nĩwe ũcio wĩ mwega nĩ kwega rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Nyari na ndĩ gũkũ kwa njanjo na ndakũhũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe we nĩ atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai na ũgekĩra mbeca handũ thĩinĩ wa lipa na M-Pesa nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma ũcio wĩkĩrĩte maita maigana ũmũthĩ maita mana ũguo na rĩu we rĩ ũkwendaga mbia cia gwĩka atĩa nĩ cia biacara nĩ nyendaga kwambia biacara mũno rĩu rĩ ndikwenda gũkũhe mũcene mũingĩ kana ndeto nyingĩ rĩu we tũraria nawe thaa ici rĩ
computer mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndagwĩkĩrĩra 150 na 150 wa na no nyende wa mberu ũconfirm ya mbere ũrore kana ĩho rĩu tũthiĩ wĩra ũngĩ sawa reke o rĩu nĩ rũkahoria thimũ ndũgathiĩ aya nĩ ndona message ya mbere rĩu ĩyo ĩngĩ nĩ gũgĩũka waikara ũguo wetereire ĩyo ĩngĩ na rĩu we ũrurumie wĩra twĩ hamwe wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Naikuru haya rĩu thigũkũ yaku ya kĩnogoka nĩ wagĩire mũndũ nĩ igo ndĩretha haya rĩu wĩna mbia mũndũ nĩ onaga mũndũ ona haha he kairĩtu karoya guo gagetwo mũthoni haya rĩu ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Andrew Kahora Kanyari okay rĩu ũcio ena mbeca na mũndũ gwĩtwo Beatrice Wambui Muraya mũndũ gwĩtwo Ann Wangui na mũndũ ũgwĩtwo Deborah Wangari ũcio ũngĩ rĩu nĩguo tũtigia andũ erĩ ũcio ũngĩ nĩ tũgũkĩrwo nĩ arĩkũ no rĩu wendera gũgũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 440322 account name andĩke rĩtwa thigũkũ wĩkĩra 100 twatigia andũ erĩ na ũngĩ wa mũico wa 500 na rĩu wa 500 nĩ ũgũkorwo ekĩrĩte nyingi gũkĩra andũ arĩa angĩ alright cheza kama wewe mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ama wĩ mwega ndĩ mwega mũno ũhoro waku gũtirĩ na ũru niĩ njĩtagwo Nyari we wĩtagwo na niĩ njĩtagwo Samuel Irũngũ kuma kũ kuma Kĩhiũ Mwĩrĩ Kĩhiũ Mwĩrĩ rĩ ta ingiuma haha ndĩ Thĩka rĩ nguoya ngari cia gũthiĩ kũ no ũthiĩ na he option igĩrĩ no woe ngari haha ũthiĩte Thĩka ũthiĩ handũ hetagwo wakinya handũ hetagwo Makongeni opposite he BAT Kenya Limited factory hau ũguo he ngari cithiaga nginya kũu Kĩhiũ Mwĩrĩ second option no ũgerere njĩra ya Kabati wakinya harĩa Kabati flyover hau igũrũ he nduthi cigũtwaraga nginya Kĩhiũ Mwĩrĩ thogothogo nĩ yathirire ya mĩgũra nĩ mwaheirwo taitũ taitũ nĩ ciaheanirwo ona gũtuĩka wĩra ũcio ndwakĩrĩkĩrĩire wega no ũkoretwo na thĩna hana no nĩ kũhana ta kwahorerire nĩ kũhuana rĩu nĩ kwahorerire andũ amwe aingĩ arĩa marĩa kũu matiagunĩkire rĩu rĩ niĩ ndĩkĩrĩ na thĩna na hĩndĩ ũka gũkĩrora tũburoti na kũu rĩu rĩ niĩ ngoretwo na ũhoro haha na ndĩreciria atĩrĩrĩ twaranĩrie tondũ we wĩ mũciari tũmenye atĩrĩrĩ nĩ gathĩna henako kana nĩguo kũrĩ mwanake ũguo aroiga nĩguo kũrĩ kana rĩngĩ tiguo kũrĩ kana gathĩna nako kameciria kana nĩkĩ okorwo nĩ gathĩna kameciria tũkĩtware mũndũ thibitarĩ no okorwo nĩguo kũrĩ rĩ tũkĩmenya nĩ atĩa rĩu rĩ he mwana mũcoki nĩ ũmũĩ mũcoki nĩ ndĩmũĩ nĩ mwana waku wa kaigana wa gatatũ rĩu rĩ mũcoki rĩ mwamũciarĩte naũ mũcoki twamũciarĩte na mamu wao ũrĩa wĩtagwo Mĩrĩ Nyambura Mĩrĩ wa Nyambura hau akĩamba gũkĩhinda tagwo Mĩrĩ Nyambura okay na Mĩrĩ Nyambura mwaciarĩte ciana cigana nake twaciarĩte ciana 7 mũcoki eho na rĩu nĩ mũrĩ ona Mĩrĩ Nyambura kana nĩ mwambire gũtigana he kaũndũ gokire ũguo tũkĩaga kwĩrewanwo ũndũ wĩ mũtũrĩre wĩ mĩikũrũko na membato nĩ gũthiaga ũguo rĩu twaga kwĩrewanwo hanini ũguo rĩ hakĩgĩa na commotion na thutha ũcio rĩu Nyambura akĩikaria na niĩ ngĩikaria na mũndũ aikare na thayũ mũndũ aikaria na thayũ wakũragana nĩguo akĩrĩ sawa rĩu nĩ ũreciria gwĩbanga ũndũ ũngĩ tondũ ũkĩrĩ o mũnini we kuma kahinda kau rĩ tokĩũĩ we ta mũndũrũme ndũngĩhota gũikara ũguo kwĩrugĩra kwĩhũrĩra nguo rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngĩkĩona rĩu tondũ nĩ twakĩaga kwĩrewanwo rĩ
Mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere. Mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere. Congratulations. So nĩ ndagethire mũndũ ũngĩ na tũgĩgĩtuĩka rĩu nĩ tũgũgĩikarania nake. Hau hakĩrĩ sawa. Na rĩu wĩna thayũ. Rĩu ndĩna thayũ na maũndũ makwa nĩ mega na nĩ ndungataga mĩciĩ yerĩ. Nĩ ũronania wĩ sawa tondũ rĩrĩ ũkĩrĩ smart mũno. Nĩ ũtungataga mĩciĩ yerĩ. Mĩciĩ yerĩ, ciana cia Nyambura na ciana ici ingĩ cia mũtumia ũyũ ũngĩ. Othe ngoragwo ndĩmaigananĩtie. Nake mũtumia ũcio akoragwo aiganĩire, nĩ amendete na nĩ mamwendete. Kĩũria kĩngĩ. Yes. Rĩu rĩ, ndikaga nĩ tũgũhota gũgĩcokia biũ rĩu haha rĩ. No tũkĩrĩ arũme rĩ, nĩ wagĩte mũndũ ũngĩ na mbere mũgaciara kana nake. Aca kuma ũnini wakwa ndirĩ ndakorwo ndĩna mũndũ, ndirĩ ndagĩa mwana nja. Rĩu kĩũria kĩngĩ. Yes. Mũcoki nĩ arĩ birth certificate? Mũcoki nĩ arĩ birth certificate, no hĩndĩ ĩrĩa athiaga kuoya kĩbandĩ rĩ nĩ ndamũnengerire. Alright, hau nĩ hega. Ndoria mũndũ gwĩtwo Nyambura rĩ kana mũcoki nĩ arĩ birth certificate rĩ, oigire ciũria kĩrĩa acokirie, oigire atĩrĩrĩ na recording ĩyo ĩho, mũcoki amũciarĩire mũciĩ na Beni mũciĩ, koguo ndarĩ birth certificate. Koguo ndarĩ birth certificate. No rĩu rĩ, we nĩ ndona wĩna ĩrĩa kwanja original ĩrĩa yarĩ ya gĩkandi kĩũmũ na nginya nĩ mũhũre cindano cia FIFA ciothe. Na haha tareke tũrore rĩu rĩrĩ arĩa Samuel Irongo nĩ wethete guo? Nĩ niĩ. Haya, ĩno nĩ ya gĩbatithio. Ĩyo nĩ ya kĩbatithio. Fantas mũcoki. Yo tũmĩige kando. Ĩno nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩyo nĩ kandi ya kliniki. Nĩ kandi ya kliniki. Birth certificate ĩkũ? O nĩwe wĩ nayo? Ciana ciakwa ciothe ciciarĩirwo mũciĩ. Nĩwe wĩ nayo? Nĩwe wĩ nayo. Mũcoki nĩwe wĩ nayo? Nĩwe wĩ nayo. Rĩu rĩ, harĩa niĩ ndarĩ na kĩũria nayo nĩ atĩrĩrĩ. Nyambura rĩwe rĩu nyina wa mũcoki rĩ, anjĩra mũcoki ndarĩ birth certificate, no Beni nĩ arĩ. No rĩu we gwacoka gũtuĩka we rĩu wĩho na ĩho na nĩ gũkĩmũria. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ rĩ ũhana atĩa mũrũ wa ithe witũ? Rĩu ũhoro ũyũ rĩ akwa mwene njuge nĩ mũritũ. Na ũhoro nĩguo tũthiĩ mwena ũcio rĩ, Chano ndĩrenda kwamba gũtiga rĩu ndaneana andũ ing'otore tũtige mũndũ ũmwe. Thĩinĩ wa ing'otore message ĩrĩa ndĩratũmĩrwo nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mwaura ũcio rĩu ena 300 na mũndũ ũgwĩtwo Jane Wambui ũcio sawa. Rĩu twatigia mũndũ ũmwe ũrĩa wa ciringi 500. Rĩu kĩrĩa gwĩka ndĩrenda ũhũthĩre paybill number nĩyo 44322 44322. Ndĩrenda we ũng'ang'ane tũrĩa kwahoteka thĩinĩ wa 44322 account nĩ mwandĩka rĩtwa Kameme, ũrĩa ũgwĩkĩra maita maingĩ noguo mĩeke yaku ĩgũkorwo ĩkĩongerereka. Bas 44322. Rĩu awa yes ũhoro ũyũ rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, mũcoki rĩ tũkĩaria nake rĩ ena nganja atĩ ũcio tiwe nyina. Kĩndũ kĩa mbere ndeto kuuga atĩa? Niĩ njũĩ ũcio nĩwe nyina tondũ ciana ciakwa ciothe ciciarĩirwo mũciĩ. Gũtirĩ mwana ũrĩa waciarĩrwo thibitarĩ. Nyita karatathi. Koguo hangĩkorwo he ũndũ wa mwanya niĩ no ngorwo ngiuga ũndũ ũcio tiguo. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩ ũcio nĩwe mamu wao na mũcoki aciarĩirwo Kamauha na aciarĩirwo mũciĩ na nginya andũ othe a cũcũ wao othe nĩ moĩ mwana ũcio nĩ ciana ciaku ciothe ciarĩirwo mũciĩ. Ciothe ciciarĩirwo mũciĩ. Gũtirĩ mwana ũrĩa waciarĩirwo thibitarĩ ndĩkiuge atĩ mwana ũcio nĩ agĩcenjanirio kana mwana ũcio he ũndũ gwagĩthire. So maciarĩirwo othe mũciĩ na nĩ nginya gũthiĩ nginya kũmoera birth certificate. No rĩu haha rĩ nyina aroiga ndarĩ birth certificate nawe na rĩu hakoreka ndetarĩrĩ ta hena kai ndarĩ na information ya mũcoki. Na mũcoki akoiga atĩrĩ atĩ akorire andũ ekorire mũciĩ rĩu wĩna andũ magĩthiĩ na mbere na family. Ũguo nĩguo mũcoki akoretwo. Mũcoki ona korwo haha ũngĩmũria atĩa, ũngĩmwĩra atĩa? Tondũ rĩu reke ngĩkwĩre na ndahoria mamu wao ndamũhũrĩra thimũ anjĩrire atĩrĩrĩ kana we no etĩkire gwĩkwo DNA.
ciuge ajokeiria njirithia atiriri weri imuria kana no agioke akiuga atiriri we ithe ni oke akijira atiri ona mauthi ma kiria ri ma mucokiri ni mahanaine na maithe hatiri handu agwetire make no ndiraigua nginya mururumire waku ri ndaigua base yaku no ya mundu uriku no ya mucoki no we akageria kuga we akeheria uhoro-ini uyu we utindikane naguo niki gigutuma riu ri uria ni ingiuga ri ndoi riu nao atumia ringi ndoi ni amithemba maingi onao o ta uria nao arume matangigitikira kuhinyiririo riu ni ngeciria atiriri no hagikorirwo we agiuka Nairobi ri kuringana na uria njiguaga ri ni ahikirio ni mundu ungi na riu to ni akihikire ri no riu no akione hinya guka tondu uria nake ni akumutindika atiriri niki urarumira koguo ndwagirire guikara gwakwa ukiagirire guikara kwa muthuri ucio koguo ni wona riu agagiciria no aingatwo ni muthuri uria so giciria that's the problem no riri muciari nyina wa mundu no korwo ni kiri ndangĩigua gwĩka atĩ ndangĩigua atĩ hendo hena ngahiha age gũka akĩiguaga atĩ nĩwe nyina rĩu ni handũ haha rĩ rĩu niĩ Ngai nowe rĩu we nĩwe ũyũ ũhoro ũrĩa ũrĩ wama na Ngai atiriri mani Nyari gwiciria wanathikiriria maundu maingi na maundu maingi manekeka na bururi-ini witu tari uguo ri wanaigua mundu rume ahikia mutumia wina mwana akoraga mwana ucio tonde kwenda guikara nake si kana ukaigua ringi ni oraga mutumia ucio tondu ati ni amwikira njono so gwiciria in that case ri ringi muthuri uria no agikorwo yes ni arona hinya tondu oka guku ri nake muthuri ndoi ni kuoneka inia so akakeigua hinya atiriri muthuri uria ringi ri gukuga atia ahota gukuwa undu ucio atia so nona riu no nginya akigerie kwiji defend na kwiji defend ri no kwaga kwapia in person handu harahutia mundu ungi tondu nona ri tugiuka turi eri na akiona ucio niwe muthuri wa mundu ucio so no igwa ni gukona na ciuria na gukona na uritu gatagataini ka mundu ucio no yungi ni no kindu kiangenia giaku ri we muthuri mugima muno very focused na wina thayo na thiini wa men's conference iria gekagwo every year ni ga slot ritwa riaku ni ukariria rume men's conference igakorwo na ugarihio and watamana next year February 14 iyo ni ugakorwo ni tura propose ritwa riaku igakorwo California ni gojaga nditagathagwo niku nditaga ni okite no waturithirio maru hau na ndu wa gutumithia gitenge matumithitie na muiritu ati akimu engage riu mau ni maundu matetikiritio aturithi riu gwetaka kuga atiriri you're very focused na mwana uyu ri ni akinyita handu we ni mundu mugima ukwenda twiki atia riu ri mwana uyu reka njuge ni akoretwo akengia muno muno tondu mwana uyu hindi ria okire kwa muru wa nyina Nairobi ri muru wa nyina ikara Nairobi guku ikara Kayole na ni mundu ni akoretwo ena wira wake wa kwendia keki kuiga M-Pesa na gas ucio the first born of the family so ni mundu ujerie ni mugwanja ni mugwanja mucoki inyuĩ mũraigana ni mara makauga mugwanja mara nana na nego dukani nyina no amaciara manana mwana umwe agakua you see so riu ri tondu kindu kitangienda kindu kia mbere na mucoki guthikiriria ona thambete kugira DNA ri no iguo waragia na mururumo wa base muthuri mauthe maku o toguo twerirwo mauthe maku ni ma muthuri uriku ona nginya hair-ini ino riu ndura tugwika ri na he kindu kimwe nguhitaga ukigeria kugaga kwira wambe uge baba na mami kuu kungi ni tugeka atia tondu gitio ni kindu gia bata muno tondu mundu uria wakirera mundu ri niwe wa bata ninge kwanja muno ona kondu ri baba wao ni mundu ni agiru ni kuheo gitio na undu muige na kuga mucoki ma muthuri uyu
ona tũngĩgathiĩ tũmenye ũrĩa gũgathiio mũthuri nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku eta baba wanyu koguo no nyende ona mũndũ akĩgagatagia mũndũ mũnini nawe awa ningĩenda ũkarakara ũkaruma ciana ũkarume mwana ũyũ tondũ kĩndũ kĩa mbere ũrĩa nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ korwo no kũhoteke kĩciana tũkĩnina mũndũ gwĩtwo Mũcoki tondũ rĩarĩ ihoya rĩake DNA nĩ rendi ingĩenda ĩkwo nene nĩ akena mũtumia ũcio na ndĩgũgĩkĩrwo haha mathiĩ magĩethane wena ũgari ũrona atĩa andũ aya na nĩ magũkĩrwo maũthĩ no tũtigũkĩenda gũkiuga maũndũ maingĩ rĩu Mũcoki ũngĩenda kwĩra mũthuri ũrĩa arĩ thoguo atĩa kana kĩũria kĩrĩkũ ũngĩenda kũũria thaa ici no ndigũ thaa ici no njage ũndũ wa kuga tondũ mũngĩkiuga ũguo na niĩ ũguo rĩngĩ njugaga ti onania atĩ nĩ kũrĩ ingĩenda kuga ũguo nĩ kũrĩ ũndũ ũcio atĩ nĩguo ndagereire nĩguo koguo we ũngĩenda atĩa rĩu wa mbere nĩ akoragwo haci mũno no ũhoro wa haci tondũ mũthuri no ithe wa mũndũ no nginya na ito nĩguo maana baba no iga atĩrĩrĩ wendi wa ngoro yaku wendaga atĩa kamũira Mũcoki ecirĩtie rĩrĩa tu o kũririkania rĩu nĩ kwenda tũrenda kuma no ũririkane atĩ rĩu draw hakuhĩ gwĩkwo ya ciringi 500 igĩra thĩinĩ wa 440,322 na rĩu twenda gũthiĩ kwe mwena wa Mũcoki 440,322 Mũcoki rĩa mũico ũngĩenda kuga atĩa nĩ bata wakwa no kwĩgiginyania mũtũrĩre njikare mũtũrĩre mwega na rĩu rĩ mũthuri tondũ haha mũthuri tondũ ugaga mũtumia ũrĩa etagwo atĩa mamu wao Mĩrĩ Nyambura ugaga ati mamu wanyu rĩu ũkwenda twĩke atĩa tondũ tingiuga na kanua no wĩthikĩre gũthiĩ DNA aya awa kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe ũngĩenda kuga atĩa na ndagĩka ĩmwe okay niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ my son na mwana ũyũ nĩ ndĩmũrerete gũkĩra ciana iria ingĩ ciothe nĩwe ndendete mũno you see na ndũgatige kũmwenda no rĩu angĩkorwo we nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩka no one ta itarĩ baba wao rĩ nĩ mũndũ mũgima maũndũ ta marĩkũ akoretwo agĩka mwana ũyũ nĩ akoretwo tũkĩgiana tondũ rĩrĩ he hĩndĩ aingĩrire nyũmba yakwa akaingĩra agatharia mabati akaingĩra nyũmba akaruta indo cia nyũmba kabati itĩ metha na nginya riko nyũmba ĩyo twaikaraga na mamu wao tondũ mũtumia ũcio ũngĩ ndĩmwakĩire rĩu macio mothe nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuga tondũ mũndũ wa news nĩ akinya rĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra rĩ wĩyũmie ũguo ta mũthuri andũ aya nĩ aku na nĩ gwathire ũrĩa gwathire na nĩ ũkũmonia njĩra no rĩu mwana ũyũ rĩ ara insist koiga atĩrĩrĩ atĩ Nyambura teti mamu wao we ũngĩenda twĩke atĩa rĩu rĩ no wone njĩra ya DNA kĩgĩkorwo ĩ sawa mathiĩ meke DNA no ĩkorwo ĩ sawa no ĩkorwo ĩ sawa ĩni niĩ ndirĩ ũndũ ingĩ oppose no mekwo DNA na mamu wao okorwo ndakĩrĩ nyina rĩ na tondũ nĩ mũndũ mũgima rĩ then no athiĩ akeikarie haya we no wĩtĩkĩre gwĩkwo DNA na mũndũ ũyũ ndiĩ no njĩkwo DNA ndĩkĩrĩ sure na ndirĩ handũ ndĩna nganja bas ya nĩ cira ndakinyia hau na ti cira na kĩndũ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka nawe mũthuri wĩna mwerekera mwega na wĩ mũgima Ngai witũ arakũrathima na gwĩke wega no ngũkũhoera Ngai akũhe hinya na kũũmĩrĩria na ũgĩ mũingĩ mũno kũndirũ na andũ atondũ othe nĩ ako okay no njuge nĩ thengio mani Nyarĩ nĩ gũkorwo rĩrĩ niĩ thĩinĩ wa family ĩyo yakwa ciana icio ciothe gũtirĩ mwana ita-supportaga mwana wothe wĩkaga wega nginya rĩu gũtirĩ ita-supportaga ndaigua na gathĩna ngamwĩka ũrĩa ngũmwĩka ndaigua na thĩna ngamwĩka ũrĩa ngũmwĩka nĩ ũndũ wa mathaa maitũ rĩ tũkwamba gũkinyia hau ndagũbatara ndũkanarege gũka dan ĩka atĩ